Nĩ kĩgirĩko kĩrĩa gĩtigĩtwo gatagatĩ ka famĩlĩ ya Erick Otieno na ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi mwena wa Mathare gũkũ Nairobi, mwanake ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 19 agĩtũngana na gĩkuũ gĩake mũthĩ wa kiumia ndagĩka nini kuma arekererio thero-inĩ cia ceceni ya borithi ya Muthaiga na kũrĩa ateng'eragio thibitarĩ. Riboti ya gĩkuũ gĩake kĩonania akuire kumana na mbara nda hamwe na gĩthũri. He could not even stand. He could not even walk. All he kept, the moment his brother showed up, when Erick was brought, he was just brought and he dropped down. And he told his brother, he was begging, please can you get me out of here? I have been beaten by these police officers and I feel bad. I just need you to take me to hospital. Hatuwezi ishi hivi kwa nchi yetu. Ati ukishikwa na askari uko sure kama uta survive. First it was Albert Ojwang and then Julian Joki. And today it's Erick Otieno. Who is next? Who is next amongst us young people? Kũringana na wakiri wa famĩlĩ ĩno, ceceni ĩno ya borithi ndĩigana kũmahe ũhoro mũkinyanĩru wa kĩrĩa Erick atũnganire nakĩo thero-inĩ ciao, akiuga kĩrĩa erĩtwo no atĩ Erick anyitirwo na mahĩtia ma gũbanga gũtabania ũmaramari. The only thing that we were told is that allegedly the crime that he would have committed was a preparation to commit a felony. So there is nothing concrete in that regard. Nĩ ũndũ ũkũmithĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ ateteri a ihoto cia o mũndũ magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa LSK Faith Odhiambo makĩenda kĩhoto kĩa mwanake ũyũ kĩonekane. We want the CCTV footage of this police station in Muthaiga to be obtained by IPOA and also Kenya National Commission for Human Rights, that this evidence is not tampered. We want to see results. We want accountability of IPOA. For how long will we continue complaining about excesses of the police? Yet tuko na institution ya IPOA yenye inafaa kuwa ikifanya kazi kuzuia haya mauaji. Ciĩko cia borithi gũkuruhanio na mbara kũrĩ ohwo marĩ thero ithiĩte na mbere na gũtumũra wagagu kũrĩ ũgitĩri wa Akenya marĩ thero-inĩ. Ciũria rĩu arĩ nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere rĩrĩa mũndũ anyitwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.